Especially Christmas. Nikuwa must spend a pesa nyingi muno makiria na makenywa. Ukaigwa mundu ni spend million imwe. Yathira. Agacoka kwirira kori atiriri. Na ari kone ndamenyete handu university na gatiri. Riu guku kwa Fortcom Realtors niturakwira we ndugetikire kunina mbeca ciaku ciothe ugage I wish I knew. Twina broti mwena wa Ndeia Gatune iria turakwenderia 850k. Yes, giri magana manana ma 50. Ugacoka ukarehe ngiri igana rimwe kana meri eta deposit wacirehe turakuhe mburi me tugacoka tugakuhe mitu ya ngano oho tugacoka tugakuhe soda kireti cigana nigetho enjoy na family yaku hindi ya Christmas. Brotis ni cia 50 by 100 na sina ready title deed. Brotis si hakuhi na National Police Station. Hora thimu no haha unjire njogu nengenda guka mwena wa Ndeia Gatune kuona brotis murendia mwena wa Ndeia. Twaririe karibu sana sana Junior. Thĩinĩ wa Njogu comedian na thĩinĩ wa Muziki Loaded DJ Kings one.
dua naile tuwe akanda siatene na amelena kuna bami wale monane wanyake dua naile tuwe akanda siatene na amelena kuna Dora kuwa wana mukwa Dora nyewa makingele telege tekwana wana Dora kuwa wana mukwa Asante sana Zaki. Leo dia. Yang baik dia tu ada dia bukan. Anaitwa Zaki. Dorangnya makinya negara tekwana Berharapnya untuk buat warna mukwa Dorangnya makinya negara tekwana Dorang buat warna mukwa Oh yes.
twakuoya Ngai mwega tũmũtangĩri waita Kwamũkĩri magongo na mathairũ Ngai ũrĩtere tũtige hoto nĩ thũmũ Mwene nyaga twakuoya Thank you. Thank you. What is that? What is that? What is that? Zaki lo kamo hau. What is that? Tokacho. What is that? What is that? Thank you. Itu murid Zaki do naga maile na Zak. No Kenya Jamaica boto. Okajo komedia. Okajo komedia. Okajo. Zak hekada okay. Dumi naga do wangu na. Na yeye ndo kemona. No niakwende tepono. Abomo hii elia jamu. Ole jamu komedia ndio hewega. Ole jamu komedia ndio hewega. Thank you. Marina microphone no teu. Ile Zaki leo na wote kukulia. Wapi makofi ya Zaki? Wapi makofi ya Zaki? Tafadhali. Yes, ndio ndio comedian. Na arĩa monaga ithaga rĩene guoko igũrũ agĩkorwo monaga ithaga rĩene rĩu ithaga rĩene kũrĩa rĩtagwo thuku nĩ niĩ nĩgĩkĩrĩte njeri inyamũ no inyamũ nĩ ihu nĩguo mũrona njeri ithaga rĩene ena inyamũ no wega nĩkiuge atĩrĩrĩ kama tondũ athuri tũkũgũrĩra ndanda kĩndũ gachoma kana gacohi no mũhaka tũrĩmahe hinya inyamũ mũtigĩrĩ inyamũ no mũhaka tũrĩmahe hinya inyamũ no rĩu inyamũ nĩ rĩa mĩthemba mĩingĩ inyamũ no rĩkorwo rĩ irathi inyamũ no rĩkorwo rĩ ihu no rĩkorwo rĩ inanathi inyamũ nĩ inyamũ rĩu rĩ Zaki ni yagenia mũno na ndaikara ndera kama nduru hapa nitampatia interview Inoro Kakamega. Thank you. Leo pia wapi makofi ya Zaki. Thank you. Nĩnjũkaga ngona mwanake ũyũ akĩhũra no to be honest ndĩndamenya Zaki ndonaga mwana wa njĩra ũmũthĩ ũrĩa talent ĩyo very very unique. Thank you sir. Mũhũrĩre wake wa guitar Thank you. very unique. Nĩngĩkwĩra atĩrĩrĩ disability is not inability. Thank you sir. Rĩu nĩtwĩra tũgakĩmũikagia mbere na tũgakĩmuona interview Inoro na kũu kũngĩ tũmũikie mbere na tũkaciĩkaga andũ taya mena kĩhota gĩkĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ njuge ona ũyũ Cizra nĩ mwana wakwa na baita hii sisi ndio utumire menye wewe huko okile ajira tabura ndio komedia niguo na andũ arĩa matoĩ baita ni koretwo the industry ya acting twina ndio komedia na kule Njoro wa Umba nĩgetha monaga Njoro wa Umba ya Maisha Magic
Huyo kama Burundi afichita. Wao makofi kwake jamani. Wao makofi kwake. Muthuri ni akta mwega muno. Ajoro uba. Ndakori hau no ndacemania na Njoro. Ndaktaga ndi principal wa cukuru na ekeri tukagia kuna getagwo Stacy. Na Njoro nĩwe warĩire. Ndota na Njoro. Na mũndũ gwĩtwo etagwo atĩa Jezebel. Etagwo Mali. Nĩtũkũinaga Jezebel na nĩmũheire series cigana ũna. Na hĩndĩ ĩyo harĩ hĩndĩ ya mũthenya wa mahinda ma corona. COVID yatũtwarĩte. No niĩ rekeire mwĩre ndacamaithire na kĩbindi gĩtagwo Njoro wa Uma. No nĩho ndakoraga Njogu comedian akanjĩra Kamau wakinya harĩa wambe wĩkue mũgũrũ. Nĩ ndariganĩirwo nginya nĩ ciĩtagwo atĩa iria ndariganĩirwo nĩ script tondũ ndakiarĩ komaga kĩrabu Ona nĩtũratigire njohi. Nĩtũraigire ona nĩtũtige njohi. Mwaka ũyũ nĩtũraigire tũtige kũnyua mũno tũtige tafadhali. Wega nyuaga cohi kanini. Nyuaga mĩcinga ĩrĩ wĩika. Wĩika nyuaga mĩcinga igana wĩika. Okorwo wĩ wa mĩcuba ta mũthuri ũyũ wĩ haha mũrata wakwa. Ciamane wa Kanu. Na mũthuri ũyũ wĩ harĩa Moi. Etagwo Karanja. Na mũthuri wĩ harĩa. Na Karanja nĩ mũgũri. Karanja wa nĩ mũgũri. Na mũthuri wĩ harĩa. Mũthuri ũyũ nĩkorwo nĩenjĩra nĩendete itina mũno. Nĩendete itina. Itina cia kĩahũa. Itina cia thara. Na kahũa. Tondũ nĩ mũrĩmi. Angĩkorwo wĩ mũrĩmi wapi makobi wewe, wapi makobi. Na nĩ kama wa Mũrungu ũrĩa atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũthuri ũtendete itina. Especially a Murang'a na Nyeri na Kiambu. Na Kiambu, no mũno athuri arĩa mũno mendete itina nĩ a Murang'a na Nyeri. Tondũ itina cia kahũa. Nona itina cia kahũa. Nĩ njega mũno. Nĩ ũthiaga rĩngĩ ona ta rĩu rĩngĩ kũrĩa Murang'a ũkaigua mũtumia rĩ. Ona manyuaga matũkiragia gũkũmagaga atĩrĩrĩ. Niĩ ndĩrarĩa kĩro. Ndarĩ mũgũnda. Nĩ ũthiaga kũrĩa Nyeri ukaigua mũthuri athiĩte kwa mũtumia fulani tondũ wĩ haha. Akamwĩra nyina wa Wambũi. Aija, kaĩ Kamau mũthuri waku athire? Ndarĩ gũkũ. Rĩu agĩthire nĩkĩ? Kaĩ ũkwendaga atĩa? Ũkaigua mũthuri atĩ niĩ ngwendaga ũhe itina. Mũtumia agĩkorwo mũthuri wakwa ndarĩ gũkũ gĩkuma itina nĩkĩ? Ta reke njoke nyũmba. O ndagĩka ĩmwe rĩ njoke. Mũtumia agathiĩ akoya banga. Agoka agakwĩra Kamau. Ona mũthuri waku atarĩ kuo wakwa atarĩ kuo nĩ egũkũhe itina. Ta tũitina ici cia thara ithano. Itina ici ithano. Ng'ombe ciaku ihũne. Tondũ niĩ ndingĩkuma itina. Ona mũthuri wakwa atarĩ kuo. No mũhaka ngũhe itina cia thara. Nĩgetha ng'ombe ciaku ciĩkĩate. Cihũne. Reke inde mũno Gĩkũyũ nĩ very tricky. Ũngĩkiga sentence thĩinĩ wa sentence Gĩkũyũ ũtige wandi ĩmwe tu meaning nĩ yacenjia. Na wĩtĩkie nĩguo rĩ. Tacokera atĩrĩrĩ. Waru icio no cioheke. Waru icio no cioheke. Tacokera rĩngĩ. Waru icio no cioheke. O sentence ĩyo ĩna meaning cigana? Igĩrĩ. Waru icio no cioheke. Waru icio no cio. Na kwaja andũ a Murang'a na Nyeri, angĩkorwo wĩ wa Murang'a oya guoko igũrũ, mũndũ wa Murang'a guoko igũrũ. Nĩ harĩ wa Murang'a na Nyeri, haya angĩkorwo wĩ wa Nyeri oya guoko igũrũ. Atarĩa mekũrĩa igũrũ. Nĩ ũkamĩmenyaga Nyeri na Murang'a rĩ, tũkiuga ũhoro wa gũkũ Kiambu gũthiĩ. Kiambu gũthiĩ. Rĩu kũrĩa megaga gũthiĩ. Ona wĩ wa kũu megaga gũthiĩ. Rĩu he itũũra rĩtagwo Isamama kũrĩa. Isamama. Tũnyitithania gũthiĩ na Isamama rĩrĩa tũkambere. Gũthiĩ Isamama. Rĩrĩa atĩa? Nyitithania wega kama gũthiĩ na Isamama tanyitithania. Gũthiĩ Isamama. Rĩu ngari kũrĩa maugaga atĩrĩrĩ ngari ci Isamama. Iguakwa ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ gũthiĩ Isamama nĩ rĩute. Gũthiĩ Isamama nĩ rĩute. Gacoka rĩu akona mũrĩ athuri ta atatũ taya twĩ haha ũguo akũria atĩrĩrĩ. Karanja nĩ gũthiĩ Isamama. Athuri nĩ mũgũthiĩ Isamama.
Gũthica mama nĩ rĩu ũrakorwo nĩ njĩra-inĩ. Tondũ he main stage. Ĩyo nĩ Victor. Main stage ya rĩu ũgĩthiĩ rĩu kuma Nyĩrĩ gũthica mama. Kũrĩ gwĩtagwo Ica Ica mama. Rĩu kuma Nyĩrĩ gũthica mama. Gũthiĩ Ica mama rĩndĩte. Rĩu ikaga riugaga gũthica mama nĩ ĩkanyitithania. Rĩu rĩ bara-inĩ nĩ tofauti. Nĩ ciringi 30. Kuma Nyĩrĩ rĩu wĩ bara-inĩ ũgĩthica mama. Nĩwamenya makanga ũrĩa maigaga. Gũthica mama nĩ 30. Gũthica mama nĩ 30. Gĩkũyũ reke mwĩrĩ nĩ tricky. Very sweet. Ũgĩcokia ũtukanie rĩrĩ gũthiĩ na kũrĩa Shakahora. Kũrĩa Mackenzie Lake. Gũthica mama Shakahora. Gũthica Shakahora. Tũcokera rĩngĩ. Gũthica Kahora. Gũthica Kahora. Era wĩra tĩira ũrĩa kambi. Rĩu rĩ nĩngwenda rĩrĩ mwanake ũyũ tũmũrĩo nĩ tondũ nĩagĩkinyire. Mwanake ũyũ by the way njĩkire ũguo ndĩna 10,000 nĩgwatangathĩte ndĩraheirwo 10,000 mũthenya wa ira. Na ndiendaga gũthiĩ gacĩra gatarĩ kega. Na nĩ njũĩ andũ arĩa megũkũnĩia John Manager. John Manager, ici 10 ciĩna mũndũ wĩtwo John Manager. Na rĩu rĩ, ici 10 nĩ cia Kamau. Nĩ tũgĩagwo nĩ kĩrabu. No nĩ tũheaga upcoming mbeca. Na John andĩra ũmũthĩ tũraheana 5,000. Na twĩna Battle of Voices. Kaheana kũrĩa Keno. Nĩ tũrĩkĩra kũrĩa ũnjĩra Keno. Na njoke njuge every Monday na niĩ ndĩ bora mũno. Tũkuonaga kĩrĩ-inĩ. Ũnjĩri ya Keno na gũkũ kwĩna event nĩ komentaga. Na ũnjĩri rekei tũhe ũnjĩri wega. Ũnjĩri sinafanya kazi fiti sana ya kuuplift talent. Tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo exposure. Mũndũ nĩ akoragwo na talent ta Zack na arĩa angĩ. No waga exposure gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ. Ũnjĩri nĩ weka wĩra mwega. Ũtaraga stage. Ũkakinya next level. Rĩu ũmũthĩ andũ aya ũrona haha Zack nĩ arĩhagwo nĩ kĩrabu. Na Riki nĩ arĩhagwo nĩ kĩrabu. Nĩ egũthiĩ harĩa acaini aheo mũcara. Kamau wa Mburu nĩ arĩhagwo nĩ kĩrabu. Nĩ egũthiĩ harĩa acaini mũcara. No mwanake ũyũ gũtirĩ kĩndũ aheagwo. Okaga gũkũ nĩgetha onjorithie talent yake. Nĩ arahũra ndara mwega. Wanyua makobi rĩu kijana tafadhali. Nĩ ndĩrahũra ndara mwega. Rĩu mũthĩ tũiga atĩrĩrĩ, tũgũtuga andũ arĩa matarĩ mona kĩndũ ona kĩ thĩinĩ wa ciringi 5,000. Na tondũ ndĩna 500 haha rĩ, ciatigara 4,000 na 500. Wamba ũmũnengere 500. Rĩu gwĩka ũguo rĩ, tondũ nĩ wega njuge wamenya no mwanake na mũthuri rĩ nĩ mũtĩ. Mũthuri nĩ kĩ? Nĩ mũtĩ. Mũthuri nĩ mũ? Gũticokie wega. Mũthuri nĩ kĩ? Nĩ mũtĩ. Mũthuri nĩ kĩ? Nĩ mũtĩ. Ũguo mũthuri ndakoragwo mũthuri kamiri atarĩ kĩ? Na mũtĩ. Na ndanda ici irona gũkũ ciothe ici irona gũkũ cithimĩire cigũrĩrwo njohi nĩ athuri tondũ irenda mũthuri ũcio mũhe kĩ? Mũtĩ. Mũtirĩkie wega tondũ ngaigũrĩtua tondũ ta ici ci haha nona ta ici kwenda ci haha koja tena ĩracimairwo haha ĩracimairwo tondũ ĩrarora kamongo akona kamaa no amũhe kĩ? Mũtĩ. No rũngĩaria ũhoro wa mũtĩ rĩ nĩ ngiri ĩyo ĩmwe. Rĩu rĩ ĩno rĩ ũmba ũkĩha mwanake ũkacithira. Ũrĩcithira rĩu. Nĩngũkũhe maya na njoke nguongerere mangĩ 5. Ndamwongerera mangĩ 5 igũtuĩka kĩ? Mũtĩ. Ũguo tondũ mũthuri nĩ kĩ? Mũtĩ. Na Ngai akũrathime mũno nĩ wĩra ũcio wothe. Njamba ĩno ndĩrĩ yatĩra gũkũ every Monday na tũtimũrĩhaga ũkaga tu exposure nĩ wendaga. No ũmũthĩ nĩ ũkũinũkia mũtĩ. No ũhũthĩre mũtĩ ũcio wega. Na mũtĩ tafadhali ũhũthĩre wega. Utumie mũtĩ vizuri. He athuri ona atumia by the way wega tũmere. Waheo nĩ mũthuri mũtĩ. Tiga kũheana tiga gũtinda ũgĩka atĩa ũgĩthirũka na kũu nja ũkĩhoya kĩ? Nĩ mwaigua atumia atĩ mwaheo mũtĩ mũtige gũtindaga mũgĩthirũka na kũu kũhoya kĩ? No ndĩrarĩ ũhoro wa mũtĩ wa thabuni mũkĩhũra nguo. Sawa sawa. Mwanake asante sana. Oyo makofi ya sisi tafadhali.
Aya, oleh karaja. Dia abodi ogere. Yes, Era kutiogia karaja. Oleh karaja wa. Yes, asante sana. Oleh karaja wa, etako karaja wa kiria kurubita gorwaka. Ni murata wakwa. Akinya ugo ni gwirire nĩagĩagĩra kirĩti nĩguo nĩigagĩra kirĩti na nĩkũigĩra na mũthuri ũyũ nĩtũre gũcemania nake handũ atirĩ ũka wakenera ũkĩwathiĩ nĩkĩĩ tafadhali rũke haha nĩkĩĩ mũtĩ nĩ wĩndaga ũkarutwo nja ũkawandĩka taronia mũtĩ ruta mũtĩ ũrute mũtĩ reke mwanake ũyũ arute mũtĩ ruta mũtĩ yes tena mũtĩ tuonie mbeca icio tuonie dalili ngera list ya dalili umuthi tukuruta wĩra nĩguo na twĩna channel igĩrĩ ũmũthĩ twĩna channel ya Ojei live nĩtwakĩĩka mũno twĩ live na comedian na tũtirarĩha njogu ona ndirarĩhwo na niĩ nĩngoragwo promote talent. Thank you, sir. Both music, acting, comedy. Thank you. Rĩu ũngĩkorwo na wĩ online na nĩwendete gũthaka comedy no wĩingĩre hau inbox kana reke njuge namba yakwa namba yakwa nĩ 0725 680 665 0725 680 665 ĩyo nĩyo yanjia gũkomendia ona imona ici ci haha ta gĩkĩ kĩroya kamera ĩno haha njĩkaga mentorship angĩkorwo no wende kuoyaga music video na kuoya mĩthako movies ũcutagia andũ nĩnjĩkaga maũndũ macio mothe ngagũteithĩrĩria gũthiĩ the next level retiguo mete rĩu rĩ tũkũhe Zack no gũtwĩra tũhe andũ nyĩmbo cigana ithatũ tũkũmahe o mũndũ nyĩmbo ithatũ ndatigie ciringi 4,000 na magana matano na angĩkorwo kwĩna na icio tũgũcagũra tũtiaga andũ othe tũcagũraga mũndũ ũrĩa wĩ sawa wala ti sawa mũndũ ũgĩte kũnene mũndũ ũhana tũtigũikara nawe harĩa karaja no anjĩre he ũcio kĩndũ mwai wa kandũ no anjĩre ũcio ũthece kĩndũ kwĩna andũ akĩrinyaga tondũ thĩna wakwa nĩ andũ nginya na ikũmi kuma kĩrĩa kĩrĩnyaga kũrĩa ndũmaithire nyamũrũrũ karũrũ kwa mkabi nginya kĩrĩnyaga nĩguo rĩu thĩna wakwa akĩrinyaga ũkoragwo arĩ ũmwe tondũ makiuga nyĩmbo nĩ cino gũkũ Kiambu tugaga nĩ cino wonaga mũgithi ũcikĩte biũ kũrĩa Kĩrĩnyaga ũkaigua angĩkorwo nyĩmbo nĩ icio rĩ nĩ cino aje kwa hiyo tukirina haya yenda kuru siza yenda ulira sadini siko eke hii kaura alama siza yes thank you okashiko yenda tuite shiko yes kate goke ole siza ndo wega okashiko eke kaura alama gogo okashiko na kukabe kitoira gogo kwa mukorire mbere rĩrĩ ĩrĩa twandĩkire Zaki wĩra rĩ upcoming magĩũka gũkũ rĩkora na Ciko okay rĩkora na manako tũrĩkandĩka wĩra ũkaga Ciko ũkawendera haya mũndũ wa mbere gũtũinĩra thoma rĩtwa rĩrĩ mũndũ wa mbere ũrĩa wĩyandĩkithirie haha number 1 etagwo Wambui Mwaniki wame makofi ya Wambui Mwaniki tafadhali Wambui Mwaniki aine nyĩmbo ithatũ Wambui yes Wambui Mwaniki Wambui yuko kwa stage nĩ wewe alafu rĩ nĩenda kũneana mũndũ wa kerĩ kũnengere 500 no ũkũinĩra rwĩmbo rũrĩa ũkũrequestĩte irakura rũrĩa rwa nguraro ũrĩa ũkũina rwĩmbo rũu ũmũnengere 500 gatugirie ndirici ladies and gentlemen give it up for Wambui Mwaniki twende kazi Anjira nĩ ndana mũikeneri naiga nĩ ndana mũikeneri twende kazi na Wambui ũkũheo tigiti nĩ karanja asante tũtingĩherio nĩ Ngai tũrĩa gĩtũrĩka nĩkũ karanja Wambui wa Mwaniki twende kazi thank you so much comedian we love you so much Masih ni matano. Dele, boleh ke udah wega. Pai pakai sini. Hari nambe.
Jogo Comedian hapa, niko hapa Maili 9 in Kajiado County, na hapa as you can see, huyu ni mkulima amefanya poultry farming, na hapa 1 acre piece of land is going for 350k. Yes, 350k per acre. Hapa watu wamefanya ukulima, kuna ukulima wa hoho, ukulima wa nyanya, ukulima wa vitunguu na garlic na vinginevyo. Pia watu wamefuga mifugo, kuna kuku, kuna ng'ombe na mbuzi. So, Mkenya mwenzangu, kuja uinvest hapa. And the most amazing thing is these plots are genuine na ziko na ready title deeds. Ningewahimiza mkuje wana youth wenzangu, we invest here. We don't need employment, we need to invest. Unaweza kuweka down payment na hiyo ingine unaweza kulipa kwa miezi 3 ama miezi 6. Tupigie hii namba iko hapa, ndio pia wewe tukulete hapa Maili 9 so that you can invest in poultry farming ama ile farming nyingine tumeona pale on the other side ya onions. Yes, na pia maize farming. Hapa the soil is very good for farming, na pia ukiwa na 1 acre 350k, uweke kuku kama hizi, uwe unauza mayai pale Nairobi na yenye tunakula pale Kiserian na Ngong. Umegojea nini? Tupigie hii namba.